Ĩno nĩ ĩmwe ya barabara cia itũũra rĩa 87 Kinoo mwena wa Kikuyu thutha wa mbura ĩrĩa ĩkoretwo ĩkiura kwa ihinda rĩa kiumia kĩmwe. Ũndũ ũrĩa ũtigĩte aikari magĩthĩnĩka kuona ũkui na ũthii nĩ ũkoretwo ũthararĩte nĩ ũndũ wa mĩaraho ya maĩ barabara-inĩ ĩno. Aikari makiuga thengia ya gũkorwo magĩikia mateta mao kũrĩ atongoria a mwena ũcio gũtirĩ ikinya moyaga. Ta ithuĩ atwarithia nduthi mara nĩ tũrathiĩ nĩ tũrũndire customer na ũcio ti wendi witũ nĩ bara ũrĩa ĩhana. Ndutaga wĩra wa thoko rĩngĩ ona ta rĩu ngumĩte ngũtigĩte ndagũra indo nĩgetha thiĩ wabici, thaa ici ndinaingĩra wabici nĩ mũrona ũrĩa hana, thaa ici hana ndaka tondũ ngũthiaga kũingĩra o harĩa ndathiĩ kumĩrĩra ngagwa thĩ. Na mũndũ ndangĩhota gũtwara iria rĩake, gũtwara itumbĩ rĩake harĩa rĩagĩrĩire. Mũtumia ndangĩhota gũthiĩ thoko kũgĩra kũgĩra nyeni harĩa ekũgĩrĩte nĩgetha arehe. Ona acio wabici rĩ mekũgĩra kũ? Ũndũ wa kĩeha nĩ atĩ mwaraho wa maĩ nĩ ũkoretwo ũkĩingĩra mĩciĩ-inĩ ya aikari, ũndũ ũrĩa marauga wahota gũtuthũra mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na gĩko. No rĩu nĩ ariganĩire, Mũite agĩũka story, Nguyai story, andũ acio othe mokĩte kinya Icũng'wa no story. Rĩu tũroria atĩrĩrĩ, story cithire, andũ marute wĩra. Na tũtirenda tũheo mbeca nĩ mũndũ, tũrenda twĩrutĩre mawĩra, nĩ tũheo facility iria ciratũteithia tũrute wĩra. O nĩ gũkorwo mathiaga na 4 wheel drive, amwe magathiĩ igũrũ na ndege, gũtirĩ mũndũ ũngĩmenya thĩna ũrĩa mwananchi wa kawaida areka atĩa aragerera. Aikari makiuga thirikari ya Kiambu nĩ yagĩrĩirwo kuoya ikinya rĩa naihenya gũtigĩrĩra barabara ĩno nĩ yathondekwo. Nĩ thĩna ũrĩa ũgũmĩire aikari a itũũra rĩa Kinoo 87 gũthũkanga gwa barabara ĩno na macũngĩrĩrio nĩ kũmĩhinga na kũhanda marigũ rĩu magĩkaĩra atongoria a mwena ũyũ gũkorwo makĩmathondekera barabara ĩno. Handũ-inĩ ha Kameme TV ndĩ itũũra-inĩ rĩa Kinoo 87 gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gĩkũyũ kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Wainaina wa Kĩeriĩ.